Abitha ruhonge rwa mwanya ni maikitie ngono rori imwe ya gukua maguta iria irakuite Bangi yumite mwena wa Wajir irorete mwena wa Naikuru. The officers started treating the vehicle using the mobile phone service providers. Kuringana na munene wa borithi kaunti-ini no Stephen Matu, mabitha borithi mambikire birigiceni ya gwethana na rori no kugerera thimu thutha wao gukunyirwo horo uyu ni mundu wa wendi mwega kuria irageretie kura no thutha ucio mamihithukia mwena wa Mwariki riria gemerio-ini. And they found the vehicle being parked at a place called Mwariki area, that is in Nakuru town. Kurerikana Bangi no na iria ni ya muigana wa bir 135 igukuitwo ni rori no iria namba yawe yandikithia ni KCM 922Y na ni ya muigana wa ciringi mirioni 3.6. Dereva wa rori no ni arikitie guikio ngono na arerikana gugakinywo igoti-ini muthenya wa rucio. Handu-ini ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjiku.